ni wikite magegania ona ni tangihota gutariria. Yes. Ani ndagire gutura gwaku mwathi wakwa agutungataga na ndiriagire mugate kuma ruhi-ini rwaku. Yeah, sometimes it's good to appreciate what God has done for you. And that's the best thing you can do. In fact, like gwira ugigia no horo cio wa gwicokera ri tiga mathaa macio tutigikoragwo na mwari tuikare thi wiurie kuma rucini andu ureciria horo indi uri aku kana irahihia Asa nduri ureciria andu ureciria kana ngoro yaku ni irahura nduri uraikara ugeciria watira ugicia maundu ma mbia na wira abathire nduri ureciria asa Okon kaire tutaga gaitu agecira horo wa ndecia muno geciragia 80% ni gukiria atakarira tikekendia kahana ogu tota kuna borisia hota kunyihio ira ndo ni oru mathaga itumi cia kurenga mburi aranye makiona thuri riu ngotokiwa ni twakenyita uria maugite no hatwi na wira twakiga twacokanirira ni ngwendete kuria mungai umugurani kana ni agathimite kiro okuaga ni mwakigoega ni buricho mwagweta ni njega no ni tukuaga atiri tutihota ni gukinira na cio thi umuthi tambeto ni twarenga 10 ege tombe tweherie 10 tambeto thieto tuone ura gukahana tuke wahunduka ega kwire it's very hard maundu mangi maria mabata ndwiciragia uhoro wamo you don't. In fact, mostly na maita maria maingi twiciragia uhoro wa maundu maria matangituguna muno tondu can I tell you something gwire atiriri Kristo hende mwaigiri atiriri hakiri bata uriku wigwatire thi no yothe no coke urwo ni muoyo yes koguo rikira kia bata niki here ni muoyo eternal life yes na ndiorithia kiuria hari bata uriku mundu atuike ni egwatira thi no yothe ucoke urwo ni muoyo tondu kaingĩ na kaingĩ maũndũ marĩa twĩkaga nĩkĩo ũraigua Sambi akiuga atĩrĩrĩ nĩ gwĩkĩte mageni ona itangĩhota gũtarĩria ta rĩu rĩ ndĩrĩa aragũthimĩra rĩera ona ndĩrĩa aragiria maniũrũ maku meke atĩa mahihie ndĩrĩa aragiria maitho maku kuona wonete maũndũ maingĩ no ona ũrĩa maitho maku marutaga wĩra na ũrĩa Ngai amogothanirie nĩgetha marute wĩra tiga o hĩndĩ ĩrĩa wathomete wĩ thukuru ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũcokete gwĩciria thutha ũyũ maũndũ marĩa Ngai agwĩkagĩra nĩwe ũkweheranagĩria na mĩtino na agakuhaniriria na gikuo okira giko gigukuhiririo na okira kiruru giaku o muthenya yes thino turi kata ona tha isturaria ha he mundu urakua na he ungi nake ureka atia uraciarwo no maundu maria mabatari kaingi na kaingi tutimekagirira tondu macio ni mabata ta kwiraga mwathani ni thank you every other time kamwiraga ni thank you tondu at least ona ikoro hatiri undu ungituma ngwira ni thank you I'm still enjoying yeah oxygen mihomo ya moyo yes na pumua oxygen na mimi natoa carbon dioxide yes na hiyo oxygen kama ni kunilipisha I'm telling you siwezi lipa I'm telling you oxygen yona ngerea gyote ni kana ndururu ile huthagira muthenya na kuria ngikora ukamenya oxygen ye goro riria ugatwarwo nyamu ita uyo ita kwa ICU yes ona kiria gitaragwo muno kuti dawa asa ni oxygen ye riria riu na ria mathondekaga oxygen iyo utie kundu kunene mamirutaga no riera-ini no guku mario mamioyaga riera-ini makamikira mitungi ukareherwo ukenderio goro take na hindi yo by the way ona iriuru ria ngundu riririkanaga ona ni uthiaga ringi kiria-ini especially ria kwa atumia mohanda manene haga iniuru makarimena muno kuna rera kare ego tukwaga whatever gacokana agakana akari mena muno iniuru riu na nari mena tondu ihinda riu I'm telling you ekina ringi tuticiiragia uhoro wa maundu ona uria maguru maku makurehire guku tuticiiragia nacio ni magegania ma Ngai maria atigire atwikira mangiona tutaria raisa we utengeranagia tu na maundu ma guku thi utonge agawina ka project handu agawina gatu agawina ki ugithikiriria ngano cia nduri mihango waigwa mihango muthenya mugima ndungikarakara ugikaraga wi mukenu werora uguo gaikara wi mukenu no kira Ngai hallelujah asante sana Bwana na kusifu na ninakushukuru na ninasema ni asante we thukio nduri handu
nduri handu na riu kira kugia muno mutwe waku ni maundu ma kundu kuriku guku ma guku thi ni motengeranagia namo in fact maundu macio magithukagia nginya mwiri utuhetwo ni Ngai macio ma guku thi no ugeciria ikarara pressure ukaiguaga ati anga ni agire na tuma stress era ka depression wacoka nikio kigwa ni agire na ka depression ukoria niki anga ciathire anga ciana anga mutumia anga ndui tondu twa muthemba ucio nduririkane horo wa maguru ndutigane horo wa ciana na mutumia nduririkane horo wa maguru ndutigane na horo wa muthuri na ciana ndutigane na maundu macio we era mwathani ni thengio ati I'm alive and kicking urathi ukiethagira na ugitahaga mirimu itari yaku niki mirimu itari yaku urathi ugitahaga yake ndwira Ngai ni thengio abia Mungu ni asante yes and I'm telling you ugikara ugiciragia horo ucio ri maundu maingĩ no mũranora ũraruga na stress cia gwĩka ona ndũĩ ona mathaa ma gwĩciria maũndũ ndũĩ stress nyingĩ cioka nĩ ũndũ wa gwĩciria maũndũ macio maingĩ ma gũkũ thĩ nĩ ma gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũikũ atĩ ndĩna stress atĩ ngĩciria horo wa muoyo wa tene na tene atĩ ndĩna stress atĩ tondũ atĩ ndĩna stress atĩ ndĩcirĩtie ũrĩa Kristo mbirwo nginya ngagĩa stress otire urakara ati he nafasi ithomire kĩrĩkanĩro-inĩ njĩkĩrĩte stress ma wona mũthite ndĩrahota kwaria nĩyo ngwĩciragia ũrĩa mamwĩkire kana ngwĩciragia thutha ũyũ ngarĩkĩrĩria atĩa gũtirĩ tete mũthĩ ndatinda ngĩciria ũhoro wa kana ka Jairũ kana ũrĩa Lazaro ekire atĩa ariũkirio ngĩte stress ndiĩtaigua ũguo gũtirĩ nĩ maũndũ mahia ndina kaira kau na kaete stress take kena madendra-ini na riu gatuĩke ga kũrĩhwo karĩka kaira kau kaete stress take atũbia nĩ twambĩte kũnyihanyihĩra reka kwĩre maũndũ mamwe no ngiugira andũ nĩũkũmena mangĩkũmena na nĩ reality and it is the truth yes it is the truth in fact kwĩ maũndũ twaragia andũ magĩga nĩ kũhũna tũhũnĩte na nĩ ũma ũrĩa kũrĩ twakwĩra ũkenere muoyo ukaiga tumundu tu ne honi acio mena mucara ni amuica wa mweri ni turagwira kenera muoyo ukaiga kenera muoyo ata uikarite thiku ithatu utari customer ule wa kuria wenda yake acio mena mucara kenera muoyo no gima mwega wake wa mwiri te maundu macio wira ati uthaici no ni ukuhota kwiruta hana we inuki yes thaa ici nĩ ũgũthiĩ no hingũrĩrwo thaa ici ndũrĩ na handũ haragũtura nginya ũkĩingĩra mĩrĩngĩti-inĩ kĩrĩa ũtaima no mbia no maniũrũ maku nginya homa gũtirĩ marahihia wega takĩ marahihia wega ta ũrĩa kwagĩrĩire gũtirĩ handũ haragũtura ĩra nĩ ũiguaga mũndũ akiuga atĩ Ngai kabahe mbeca acoke ngĩrware ũkĩga thiũria mũndũ ũcio wĩ nacio gũtirĩ ũtonga wĩ thĩna ũkĩrĩte ũtonga wa ũgima wa mwĩrĩ ona mbio no ngĩkona cigana ndũingĩra mathibitarĩ maya manene ndũtige kwamba gũthiĩ level 4 na level 3 icio cia kwanyu ũingĩre gũkũ rĩu thibitarĩ itarĩ level tondũ ici itikoragwo na level gũkũ gũkomaga andũ arĩa metagwo thũng'ũng'ũ ĩtagwo hospital rĩtwa hau mbere na rĩngĩ na hospital kana ũtonye nyamũ ingĩ ciĩtagwo hospice tondũ nĩ kũrĩ hospice icio rĩu nĩ ikoragwo rĩu ciĩga igũrũ ndutonye koguo kare who is who makiuga mbuku makaigaga Ngai kaba ũngĩndunya indo ciothe ũnjokerie tu ũgima wakwa wa mwĩrĩ ũrĩa ũkũigua mũra gwaku ekewa anka wangĩturwo nĩ iri ndĩ na indo harĩa tũrĩ akanyuĩra akĩmenya karĩ rita kana rĩa kora makiuga mbu acio mena icio mekũu mbeca he handũ ikinyaga mũico ona indo itangĩgũteithia igĩkũguna ũkaigua mũndũ akiuga narĩ korwo tu no cithiĩ ciothe he mũndũ angenirie akĩaria ũhoro wa gĩkuũ akiuga gĩkuũ is a communion of three things atĩ mũndũ ndakuaga ũguo very briefly
te mundu ndikwenda ukue mbugu ino te mundu ndekaga atia ndakuaga uguo tondu mundu athondeketwo ni component cigana ithatu ira itagwo body, mind and soul wanyita yes na mundu ndakuaga ati ndoragagwo ni mwiri ona nduragagwo ni your mind kiria gikuaga ni the soul tondu soul he kundu kungi renda gwika atia guthie na riu tondu thiini wa mwiri na iturite ci hamwe ri igakira mwiri nie ni gwika atia ni nguthie mwiri ukaiga wathie no amenya na nie ni ndakua shauri yako ati anyita ando athie no amenya na nie ndakatia ndakua ni mwiri riu rera tondu soul ti gukuaga soul ni guthie we wona wakura nie na nie ndakua maidi nawe kathamia kanua ndakare kwathie ekoigua ati ni aranyuire gacuru ni maidi rerire mwiri kana ate na ahonete kana muthenya ucio wa mucio nigetha ukiahuruke ri ona aria mathire kumuona ri ni maikarire nake hau nginya makiuga ri uyu ni kuheo rutha ona maiga ni kuheo rutha kumbe hindi yo ri ati kwanja riri ayugire akiuga atiriri na hindi ino ura maundu ma marathie na mbere brain na kana mind na body iraruta wira wa gutigira curu ndina thie kundu ri mind na body ri ni heagwo encouragement muno ni external forces tintano external na githe tinyue na ni improve te solo no iraigua kama we improve ai ina ko improve ni ndenda guthie to other adventures soul and I have to go to go na niko igua gokiuga ukirwa atiriri ithuĩ ona tũtikĩrĩa maku twakinya kuo aragĩikarire nginya thĩ na nĩ arambĩrĩirie nginya kũmenya ona arakĩgeithirie nĩ arageithanirie ona atakĩrĩgĩte kwaria nĩ araririe na nĩ aranyuire tũciko tũtatũ twa ũcũrũ atĩ nĩ cũrũ ĩkĩiya body kĩrĩa maiyo na maindi kũmĩone ta maũndũ marĩa mesawa no cũrũ nĩ ramenya nĩ gũthiĩ thiĩte to other adventures I'm telling you asante sana nĩ mĩtambo